Nderi ya iria ya Olkalau ikoretwo ĩgũmĩirwo nĩ thĩna wa ũnyihu wa iria rĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩũngania kuma kũrĩ arĩmi kumanagia na ngombo cia kwarahũra nderi ĩyo, no mbeca ici ikaga kũhũthĩka ũrĩa ibatiĩ. Mũndũ ndarũaga na matharaita mene, arũaga na matharaita make, na ingĩũrio na andũ arĩa maratigĩte kambuni ĩno magathiĩ gũtwara iria kũndũ kũngĩ macoke. Na rĩu ona gũtuga kũrĩ ona mathirĩ ikoretwo he andũ tũrarĩ na mathĩna maingĩ mũno nĩ ũndũ wa thirĩ, nĩ tũrakinyire handũ na Ngai arari tũrahoya mũno Ngai na tũragĩa na njĩra ya gũtũma thirĩ ũcio ũrĩa tũrĩrĩhaga na tũratuĩka rĩu tũracoka kawaida thutha wa mathĩna macio ma gũkorwo twagĩte mbeca ihinda iraihu. Mathirĩ mau marĩ maritũ tondũ mathirĩ makombagwo kana makombetwo, arĩa magĩtagia mathirĩ matakwamba kũrora wega kana kwĩna ũhoti wa kũrĩha. Gũgĩkinya handũ rĩu gũgĩkorwo atĩ twendia iria rĩa mũrĩmi, mbeca ciathiĩ bengi no gũtinia ĩratinia mbeca ciayo. Na nĩguo kũng'ethanĩra na thĩna ũyũ, arĩmi arĩa mendagia iria nderi-inĩ ĩyo nĩ mathurĩte atongoria erũ na mwĩhoko atĩ nĩ megũteithia kũrehe wathi mwerũ ũrũgamĩrĩri-inĩ wa nderi yao, o ũndũ ũmwe na kũmĩkũria. Madirectors aya arĩa nĩ hamwe na Mũchina wa Nyaga, Judy Wanjirũ na Elizabeth Mwangi macagũrĩtwo kũihũria mathenya marĩa matigĩtwo theri thutha wa arĩa marĩ ho kũhurũka wĩra. Ngoretwo ngĩrũĩrĩra ũhoro wa kambuni ĩno mĩaka mĩingĩ, no ngoretwo ngĩmĩrũĩrĩra ndĩ mwena wa nja, no ndĩratua itua nĩ wega njoke hũranĩre gĩtĩ ta director thĩinĩ wa kambuni ĩno, nĩguo maũndũ marĩa ngoretwo ngĩhũranĩra namo ndĩ nja ngorwo ngĩhũranĩra namo ndĩ gũkũ thĩinĩ. Nderi itũ nĩ ĩrakoretwo ĩcokete thĩ mũno makĩria, na ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩngĩ rĩega rĩa gũcokia kambuni itũ ĩcoke harĩa yarĩ tene. Rũrĩa ngũmwĩrĩra ũndũ wa mbere nĩ ngwenda fight na corruption ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩkĩhotomia nderi itũ na tũkaga gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere kũringana na ũrĩa arĩmi aitũ mangĩkorwo makĩenda. Makĩaria hĩndĩ ya mũcemanio wao taũni-inĩ ya Olkalau, mũikarĩri gĩtĩ wa nderi ĩyo Samuel Mwangi na arĩmi mataririe mwĩhoko wao wa kuoneka ũgarũrũku. Tũtingĩamba kũgũithia iria rĩa mũrĩmi, nĩ kũmenya harĩa tũraumire, tũcoke ningĩ twathiĩ kũgũithia mathogora, arĩmi aitũ no makue ngoro mũno. Twanyite na arĩmi thĩinĩ wa nderi ĩno itũ nĩ tũgũthiĩ kũnene na nĩ tũgũtuĩka andũ a gũteithĩka. Nderi itũ nĩ tũmĩhokete, nĩ gũcoka riri wayo wa tene tondũ maũndũ matiaga gũka, no mũndũ ndatiganagĩria kĩrĩa ahetwo nĩ Ngai. Arĩmi mahinyĩrĩirio kũigithia na thothaitĩ itemi-inĩ rĩa kũmateithia ona kũgunĩka makĩria na ũteithio ũrĩa ũheanagwo nĩ thirikari. Ngiriboti Inooro TV kuma Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.